Yes, mwireri wa Jungwa Diaspora TV. Nitoreke gucokereria ringi oria twereganite nawe na nitoreke kuingira thiini wa studio citu. Na twegechangamkite tunachangamka kuchangamka. Kabisa. Ichojo. Vio. Tuna Queen V haha. Ni mundu tomuthoni waguo Ndaru. Yes. Na nitoreke kuingira thiini wa gwitirithia show, tuko tugitirithia mwe nawe. Na gwiciria wi thayo guku tugwitaga ni kundu gwitagwo Jungwa Diaspora TV na ni Alabama kana city itagwo Alabama. Guku niko tugibaritaga. Ni guku ko nyinainetie. Yo no ndiraririo ni mundu ira. You understand it? Ni mureke magu. Kana ameririe rurume. Oi. Enwe gwariria muthungu hau akanjira. Excuse me? Atedo. Methie inakukwe. Tikwenda maundu macio mwe. None keke umara. Gira mira kindu ni makunyaga no kunyirwo 1 2 3. Tudora tuigana ona. Nagofundithia. Nda kwihuria kana uge kana sign language uge tu nduraigu ndona. Eka tu maundu 1 2 3. No kana ugatheka ii. No gatheka. Hutithia kindu. Yes, nitoreke kuingira na gone gotoa igira in style. Asante sana, karibuni sana. Thini otafanya gwitirithia na guririkanagia hane ko tukereria maundu megie society no society itu igikura no ria tungenyitana. Kwaje ukegwira muthenya wa episode iwe gitwa ko muthenya wa rusto twako tena mundu gwitwo mutarani witu twako twinake on the studio. Tuko tukereria maundu maria tuko tukeme muthenya wa muthi. Last time haria twagitigereire ri twaririe we maundu maingi muno uria anake na thuri na maregariura wendo-ini yari tumundu tuingi twako twaririe tumundu tuingi nda tuingire riu on our topic now tondu riu na miru akiri urakiri mugeni na nigene ndahete muno nwe ndandokete na marakara mathe sotiria erega tondu ni ndaigua hinyiririkite bandu no ndaroranga uria mwiroreri arathi commenta hari uguo thini wa page citu ri realize ni hari na bata wa riri wa kurora maundu na njira ciothe na ku balance maundu mothe na ku advice tondu society no turarora future itu kana te mundu wetu honorable turarora future itu na ninge tungikiuga ati ni twarekia maundu ri na mwana agikura ni abataraga nyina na itheri as much as mundu rume ndari na kindu maybe hota kuigira tondu kwina mwiroreri wa njeri asa muthoni to nginya igirire na ndeigwa ekweri desorania ri ndiona to nginya igirire no ndeacirire na njira riri to nginya igirire no agikorwo ni ara make effort aikora mundu ucio ni ara make effort ni afatirwa heo ni afatirwa aheo that encouragement ni afatirwa heo ihinda riu ungiona muthuri waku ni mundu wina effort that person is making an effort encourage him hold muteithie thiania nake ohota kumunyita na guoko ndukamureke tondu ni ndaciririe undu ucio na njira ingi yes ni wega reke winjuga mwiroreri ungiaga twandikira haria ri ithu no to conclude maundu no tondu we ni wa comment ruga ati murto nginya igirire ri no ni ndangothaga kidogo na tukadio muno no ni ndenda support ya nigetha njoke njigwe iyo ari maratwira na riu tondu turakiona maundu macio mothe tondu hau ni kihiko-ini riu ndia tuthia haria ciana-ini ukuri wa ciana na nigetha tumenye njira iria ciko cigika twanakorwo tumitugo twingi tukoretwo tugikika wanekora nowadays kwaje ungerigithania nowadays generation ino itara turaciara na generation ya mayuth mundu wothe kwaje atakinyithi miaka juge kuma 28 kwa bata iguru ri mundu to cio heto mundu na mundu cio ni atigitie itheruka utare nake itheruka ri ni kuga atiriri he itheruka ya mataro kurikana makira wa maundu no ko ringi he mundu arega kwendwo ni aririre kaitau tano eno nani reke gwiri taborire kegi tadigeza kangu komo ndo ngera kwendwo arire aikara hindi ciothe ni araharira na hindi iyo ringi hori twari horo wa muherega wa Ibrahim kana wa Sara ngina wa Ibrahim wa Sara no to understand ngwe mundu agambite no gethuri kegima aka imagination yake ona handu hau aigwa ndari honaga ona ate ona master bedroom atiri ko ina no iko na barafu ndikana wana ko igirite riri-ini wakoma mweno wahutie ndwe mukondo
ibati arete ja koja ngikora itabari ri heheteri igua tabaigiriro koja ngina kana gikofia ke helmet kia nduthi ki rucine kiroko wa utio uwe wina ruga mundu anyita na girogu wikagia kinya moko na ende wena mereketi tetatu ure warikana stress iyo warikana koja no koja mundu igua rugari wa igua rugari ukamenya gacoka cokia au mwena ina abra kia kwere no waika ndirakwira heho nitaetanaga tondu hari ore ni hagia rugari ha next re atiko rugari uko jaga tonda gako kahana kaundu kana kio kia matrethi makora Ruri kagira ukona haria rugari kuiga ugekora haha ruke hutia haria iguaga barafu na nikida akore kwi maundu ta macio makaragwa andu ugakora mundu depending na behavior ya mundu ukoraga ringi mundu to ucio ugakora character ya nayo ni kwiraga mundu ucio ri anaririo kana ndari ari na wakaga ngina kairetu taru he mundu ungikora ringi hindi ciothe angiaga tu gukuona kidogo nyagoroka niakua kuku eta nini kumothi Alabama tuwasiria tuthi moto igira tu katare gukwaga mundu uka na tumaundu tungigwa no ithu kwaja ithu athuri tukora tumaundu twihatikaine tondu ha kaundu nginjira njoke thi kai ni masoka tucokaga kai wathani igoro na tucokaga thi no ugikia point njega ugikia bothi njega i ndimirundire kai taboje iyo ne thiri ni tucokaga thi kaundu hangikinya ni wendo gai kinya warikira ni hau ndo hau tukona ithiru handu hau no hareha utonga andu hau no hareha gutherema na ona ni ugia kamwiri na ngariga woneke ni ugia tumakai ukimenya na nawe wana uzetie kinya ngiko kumene tuwatwega heciugo heagwo he kumiririo kuingi wonagio haleluya ukarikira iwe kiigua ta wina ndui giko kikiragwo ni giko kiria ngai gwa matuina karuha ni Jesu kaigua ndeto ici ngai ni ruha nona ciiko giko kiukiria andu eri nyambe ngwire thiri muthoni wa mucoki wa muthoni wa Gwandaru bibi ndawe to ndacoka Nairobi ndugucoka Nairobi no airwa hewe twarero haleluya ndugucoka Nairobi wauga niguo na gutikegwe riu no akigwa we to uri Queen Bee ni tukaga ringi tukarehe mwari no reke ndigukinya hau ni ngakwira reke tugakinyira hau ni ngakwira hau ona ndikira twaria makiri hau ni ngakwirethera wega no ni wega riu turi haha twana-ini tutu they bringing ni moka ni mwana ucio ni twambiririo kumukurithia atuike mutumia wa rucio tu ni ndaruganirie no aruganirie ni ndaruganirie watuikaga ki ni ndakonde mutumia I guess ndakonde mutumia tanjira kana wakoragwo wiki ni gatha ngoro ngimenya karata yaku ni mwathani kuri anti kuri mami asa ni ndakonde mami kuri neighbor arima aca ni ndakonde mami ndirikanaga ni ndari kimonda muno tondu niki wekaga asa ndikira ndekaga ri gutiri kijiji kigima nduga tukire baba itare kuni haya no ngoro thiete to ndathi akirira gathoreki ni ndaugaga kama mimi sitakuwa baba hiyo mchezo sitaki na ni ndaroragia gibindi gikagira no amenyera ke ngura ni nyonaga we wari wa guthukania tamadama ciene asa ndekaga ri na kiria kiratuma twende baba na nikionaga thaa ici ri ni ndihotete kurugama na ni hotete ngina ni ndagiukira Alabama ko ndiekite tu ndi baba ndi mundu wina kiria so na kanyumba gako ni ndagakaga wega we ni riu hindi ya mefefe Januari mefefe ni ya na mesakwe ngono kamwe kana mesako ndamakagira kao na nguiga wige mesako uguo gathi wikirite atirire kuria thiine kiria na nie wakwa wari kuria kwa artificial
Lu dia gika ndaka table room, bedroom. So ngiakinya bedroom yako kwa ni waikaraga. No ngiageria tucoco tu. Giniki to that responsible. Nikio gina advice njiri record. Yes. No nginya be responsibility. Nitukwambia ukurikira. Na kile wali mutumia ri. Urenda mwitaga mami ri. Nake ni arigaga tumicere. Ungiathire he to ihwa ria rusi. He to nyamu twathanduraga. Oh, yeah, I get it. Carrots, kare kayelo. Geta gwate ni Geto dandelion. Dragon. Dragon set. Ni no igwa riu ugakora to nyamu tu ne kiraga. Riu koguo mutumi ucio no amukoraga ri. Ni amenya hena mucere rugagwo na ni athiakagira to nyamu twina karakara gakima kahana tari to beetroot. Mundu ucio ngimora ina mentality yake ri. Ni arorete muciari wake ura koretwo akiruga na ni ndinyonete baba irutanagiria na gwika maundu mothe. So gina future ni future yakwa ni ngamirugamia even in master bedroom. Ogongo hedo ndiamenyaga ri ndui no tutio tutakire ciana kire ko cia gurago no ni twe muno ni ahagagwo ni ndaha na ndigua akindu ebe ngurire ni tene ndega miaka 70s abe horo urenda kuja undu aiguaga undu ukivago thaici ni njiguaga tondu riu ri ni ndiamenyete hindi iyo na wagicokagira maita maingi ni kihagme wari hau Ruri wera gwatiriri we ndori wendo twiragwo ni kuhagiana koguo ni watikaga time oikamenya wendo niki so gutire na wastage of time that time na gutire na maria mekuo thaici estathiwire mwana atiru tukababa na mama todo by the way mundu gwitoke mani right now most of the children matikorogo with the society area turiri ukoraga ciana nyingi it will have that time ya ukoro in the village kure gisagini kwena space nene kwena a lot of activities ciana kuruta but in the society today ukoraga ciana cie Nairobi nyumba ni ya 10 by 10 gwa guthakira ni kwaninirwo fio lands ni cia grabirwo so there's no space ya ciana iria guthakira so ugakora atiriri mwana ucio most of the time it is either ehare TV ni kidetigwa kana ari kirathie githoma so zile activities za ni ciana ciranyitana ciana na ciana na consider the programs zile cikoragwo kuo they are mostly grown ups yeah grown up as much as moga energy it is for general exhibition at the end of the day ni ukoraga some of the programs no cireigirio maundu ma wendo na ciana to stile na anything else ya go think yeah mario hara mang'ethairie TV na ndavujagia no kaja dai na aikeri dole mwana kanirona gasoka na dagieri no amenya kimani na mana ukiona episode teo what used to happen ye kera gina ye gakome kura maitho right now ye wika gina na amenya gina haria gakoragwo na ona matambereirie maundu macio mono se nakorwo akimenya hana hathiete undu muna because ni twagire kumahe that time ya ku have activities na ti time etakoragwo ho the spaces and the society that turaikara igakorwo ni akuindera muno na no ona ni wagiria kuhura mwana waku ndogathie uraka waikara nyumba na kogo mwana it's either akoragwo na thimo kana akoragwo TV so I think it's important tasiari we have time for those children no museriage akuga aterere I don't have time my job is 24/7 Monday to Monday digionekana but as parents on our government chitoni fatairo sirore time ya seri ukorona ciana ciao yeah nikora fatara ni maundu macio mothe nikyo ndera ciana aciari ni wega aciari ni o marate ciana turoga kora ringi waikara mwana ndo ucio no mutororirie fiu wareherwo kaundu kundu agerie kumwira kauria gubataranitie tuthaici gutire mwana ma wina miaka 5 toy maundu maya mamenya thaici yangiwana kinye miaka 10 we no menya no horugare wa bagiriria thiko ici by the way ne ndarora internet ine ira ndarona thaici kina mwana mwiritu wa miaka late 9 ni arahota kuona mweri wake
tene no tene mari twero 13 na 14 ndio twathire high school tutoi ni ndu 15 murirage turirage no ni ndura damakite icio turiari no ni wega ni kiria kwa maundu macio mothe ni maroka na tungireka gu take part na tungireka kuhota kurira ciana na guciari na gucira uma wa ndeto ni tugate ciana nyingi na gucingira ngirie tu ukora umete nja ukuje kana wone kana unyitanite na mwanake bare rathi kwani hwaini koguo wonio mundu ucio ni thu that mundu ucio ni akoi na stigma egutura kurita ona ngikane ni hanega minya ati ni wanake ni aregiria ona mundu wina mubuto hakiri ciake cikamugira ni kindu kiuru areka wakora ngina mundu ucio ndakeri nikyo wakora kwina lesbians by the lesbian that topic is very serious andu ingi meregiria thuru hau tunakora ngina ungikania mwana wa mwanake gucera na kairitu ri then what do you expect na tuhi akwenda kwa ya kuruthi one hai kathiaga atia no menye tondu mwiri ni kuhutio taru ri ndu andu meciragia maundu ma tawari maiguru ona kana gaka hi ungithio ona no gaikagia megutha kuigia megutha rigutindangia neka tondu ino ni rerorerwo ngina Kenya na twathi twamikira YouTube ni ya mundu othe ungiona so ni urakora ngina mwana mwiri wake ni muhiu ungimuhuta hutia 1 2 3 na miaka itatu ni kwambia kwina reaction yeho so mwana ucio kuringana na uramu encourage gucera na maingi so ne fate ngina kumenya tondu ko ni hekindu mami witu ni ajirite tondu akinderete na njira njega oko ikiru ni ndanetigira ni ajira ni ajirire kwaja gigimara ni ajirire ni tondu we ni ithe waku na ni mami wanyu wabe umenye ati wehe ha airitu hena hari andu aya eri hena mundu wina future yaku na hena mundu tena future yaku hena mundu guthukiria akekoja kindu kiajirire tathio tu hingahingure uka tukwanike kwaja ni ajira example na mundu ungi tukwanika ta mundu ngenyonagia online tukwanika runi ndona mwiri tungona kwaniko so ni ndatikaga time nene ona gwiciria Catherine ari ebate ya mbere tando no ngai wokire ndaregete ndagite tunde ndamakaga so na gukomania ni ungionire ni uratika lot of time tondu netigira ukwaki but nowadays no yakwira no rakwira macho at the same time mundu gwito Kimani I don't know topic ino dikani muta ni counselor witu gatwerethera tondu kuhatarishwa is important tondu muciari wothe utahatarishaga mwana akoragwo akimwigiria thiini wa yani ni kumumena muciari uthe utangihe mwana discipline kana utangimuhatarisha kana utangimukania ucio umenye ucio muciari ni akumenete kwa sababu tirago mkunje samaki angali mbichi niguo agithie hare gwikio rugio-ini ri already akuruta kiria we urenda nonyi time so kuhatarisha kuri to kuru but at the same time kumera nyitana imono ri na senezi nesirenda ninge kumenya makiria ngani akarekie nakio ninyonaga nyang'ani amanyitanite TV ni yo ninyona hingiro ithu takihingire kae kare kigiki ninyona amanyitana ogwo kona muyitu ni ahinga maitho kagoro igoro nikigiki no you see I think mutarani witu ni afatire how should we go about it yani ni njira riku ni makinya mariku kana mwana ucio akiaririo ri akiaririo na njira riku totoga ni gitu tikumahatarisha ma Kimani mama tukurera ma kana ni akero master bedroom wathi ri no githiage wacamani na omwe ni sawa wathi ri asa ni type ni technique ri kumekuhuthira nega tura technique ri gutuhuthira tia ni akuingira mucini ri kana akuingira wendo-ini tondu gutiri mundu ukaingira ati gwekore pa ati ni athie kihiko-ini na nikigwa guthie na nikwenda kumenya mutani agatwira atwerethera tondu mundu athiaga atia nginya one tondu ngitugutarari generation you know generation maranyita noro uguo ndungimya kana experiment ciekagwo tondu ciana ici timenyanagia ni ku cirathie ati ciana okay ngina kwaja thukuru-ini twambite ngina tumenye kana thukuru ni meragwo tondu thukuru na gukorwo ni twari na twamitaga case nyamu ya gutara ya guidance and counseling peer counseling yani tondu ni twathia tumatu tu tugekwo ni tutirago tumundu open wakora kirwa ihi kwaja apu ni tujario na kireke gwini ito tera gatagwo tukero boys tondu thoma school ya mix boys side hire girls side ira mutigikana na kirathi murathoma next ino ni roka ya muiritu ukarigwo ati nikitwa koguo ni wamenaga iritu muno wa mamenaga
no menya rä rumena rwa gwĩtua tondũ arĩrĩ na nĩkĩ twekagĩrĩrwo nginya maguta ma tawa atĩ nĩguo atĩ kĩrĩa niĩ mareke ngwire. It was tough, but I think no wega gwĩciria atĩ nĩtũrabatara ona media iria cigũtanĩkio Njũng'wa Diaspora TV okay nĩgetha tũhote kũmenya atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkinyũkia nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩ maũndũ maitũ mothe rĩ twamenya wendo ũbataranĩtio ũbatiĩ kũrora njĩra ĩno okorwo nĩ gũkĩenda rĩ ta rĩu tene wakora ndiũĩ nĩ kwambuka wĩ mwana ũgetororwo ũkorwo ũkahikio nĩ kabira ĩrĩkũ nĩ Maathai kana he mũndũ wambukagwo wĩ kanini na nĩ wokaga kũrora agokĩra yeye gĩkĩ nĩ kĩarenda ũgathiĩ ũgũrĩtwo nginya agakũhikia ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega kana nĩ atĩa gũbataranĩtie mũtarani agatwĩra sama ningĩ tondũ harĩrĩ reke mwana aheo rĩrĩ reke aheo chance ya kũrota reke mwana ũcio aheo chance ya kũdecide because choices are important tondũ ningĩ ũkũhinyĩrĩria mwana waku ningĩ athiĩ handũ atarake na kaĩngai we mũthamaki kaĩ nĩũgatĩrwo arabu rĩrĩ ũkaetwara kairĩtu gaku hega mũthuri mũkũrũ akaremwo nĩ mandachu ningĩ ningĩ kaumagara nĩ rũganoro ahikage mũnene wigũge aretwo kũnyũmba maitũ na nĩ mũtumia o harĩ ũrugarĩ ũrĩa wa kairĩtu gaka-enjoy no gatikerekererie no kere freedom mũthuri abatiĩ atĩa mũtumia abatiĩ atĩa wewe wĩ kahĩĩ nĩgetha kuona mũtumia ũrĩa ũbataranĩte kana ũrĩa mũngĩtwarana nake nĩ hũthĩra step ĩno hũthĩra kaũndũ gaka kaũndũ kau nĩ gĩkorwo gekega mũno na nĩ gĩgũtũteithia mũno ona gũkũra thĩinĩ wa mĩkũrĩre itũ ona mĩkũrĩre ona character citũ ndũĩ na character ya kũrĩa mũndũ nĩ ĩraga mũndũ ona nĩkĩo nginya andũ aingĩ matirayoka nginya mawĩra because character ciao marutirwo nĩ manyina mao kana ithe wao atĩ gũtirĩ wĩra no ũrutĩre wa wabici wĩra mũnene ta ũrĩa ndutaga andũ matikahanane aciari nĩ marĩrie ciana ciao nĩ ũndũ wa future to nginya gũkorwo nĩ ũkũhikania future to nginya gũkorwo atĩ nĩ drugs kwĩna future ĩngĩ ya gũkũra mũtũrĩre ũgakora nginya ũngĩakwĩra atĩ wĩra wa kwendia mbembe nĩ mwega rĩ ũkona rĩ ũgũtũra nyũmba yetu wa wabici nĩndoririe receptionist kana nĩndoririe kana no hoteke niĩ njĩtie ng'ara kuma Kenya nwanyitai ngahĩhagia gwakwa nyũmba tondũ rĩu gũkũ ndũrona ũrĩa gwĩ gũtheru ino amenya kũrĩa ino kĩratũ gĩakwa nĩ ndĩcirutaga ndiĩ ndathambia niĩ na ndiona tarĩ ta gũcoka gwĩthamba gũkũ gũtirĩ rũkũngũ hutagia gũtirĩ rũkũngũ gũtirĩ atĩ rĩu ndiamũrĩte atĩrĩrĩ rũkũngũ no kario gaka nĩ ka ĩrĩera rũkua rũkũngũ na nĩ ndaugĩte nginya nĩ ngũtia njiko nĩ gũkũ ndiona ona ndihota nginya kuoperate oven ici so Mũrũgũtũ Kĩmani at the same time airĩtu onao marĩrio tondũ wa expectations ona anake mũtarani witũ oka mũthenya wa Friday mũthenya wa rũciũ nĩ akahota kũmarĩria ona anake merwo atĩrĩrĩ mwanake nĩ gĩtugĩ na nyitagĩrĩra mwena ũyũ nake mũirĩtu ro stop coming with so many expectations kana ku expect mũthuri atĩ no nginya igitano nitani nĩ ndĩ wa mũrũgamo mũrũrũ yani mũrũgamo ũcio atĩrĩrĩ give that person a chance mũgro hamwe then mũndũ ũcio no arĩkũra na inyuĩ arũme ti atĩ wakũrio nĩ mũndũ rĩu ũkamenya nĩ hĩndĩ karothwa na mbiri ndũkanyona yes no tũthiĩte wega na nĩ ndĩrona gũkũ andũ no mathiĩ na mbere gũtwandĩkĩra nĩ mathiĩ na mbere gũtwandĩkĩra kũtũkĩra kũrĩa kwa Njũng'wa Diaspora TV mwena witũ wa YouTube na mathiĩ na mbere gũsubscribe mathiĩ na mbere gũsubscribe nĩgetha maũndũ mothe makorwo makĩrĩ sawa na nĩ ngwenda mwĩroreri wothe wĩ harĩa rĩrĩ agatwĩra harĩa atwĩrorera na matũnengere nginya topic na mũndũ wothe wĩna testimony angĩenda gũka haha rĩ no atwandĩkĩre kũhetũkĩra kũrĩa gwitũ mwena wa Facebook no atwandĩkĩre kũrĩa inbox thĩinĩ wa Njũng'wa Diaspora TV atwandĩkĩre hau na atwĩre kaũndũ karĩa angĩenda gũtwarĩrĩria nĩgetha tũmũbangĩre ndiko yake nĩ tondũ Wednesday Thursday twĩko twĩna haha nĩguo Friday twakorwo twĩna mũtarani witũ tũrĩ atatũ ũguo twakorwo tũkĩmenya nĩ maũndũ marĩkũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka nĩgetha maũndũ mothe makorwo makĩrĩ sawa yes no ũcio wĩna taranda mũndũ gwĩtwo Kĩmani ũcio mũini ũngĩenda gũkorwo gũkũ kwa Njũng'wa Diaspora TV amekaribishwa sana no ũcio ũngĩenda ona gũka kwaria ũndũ ũngĩ no twakorwo na ithuĩ tũraria kĩndũ gĩtarateithia society mũndũ ũcio wĩna ũndũ enaguo nĩ amenya atĩ no ona ithuĩ no atu advice tũtirĩ na thĩ yes agoka karia haku mũthenya mũna no njũke twarĩrĩrie kaũndũ fulani ũgatwandĩkĩra harĩa nĩgetha maũndũ mothe makorwo makĩrĩ sawa so nĩ twacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria o nginyagia mũthenya wa rũciũ nĩgetha tũkorwo twĩna mũtarani witũ nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ maũndũ maya
ri tumabati kumanyitirira atia na ni kuturite njira turabatara kuturite njira tukahotomia iheo cia ciana citu tukahotomia iko cia ciana citu turakora ngina mundu munene na controliro wendo wake na aciari kamera gukorwo ndehera mbaruia ni ukunjitekia we na hingo wendete kairi tukau ndrona kindu kiruo ta kiu kwanja wendo ndikwenda guthokereria ndo kunjikiriria kundu ni ndakwira muthani nie katika kiora agabeka ni urondehera kasoko ndehera mu rekia tu mwana kiora ndionire ugitheka kwao niko baba kuria kwao niko Kakamega ate gato nuko takuruga ngima na nguko tu ya wibi nie ndi kwenda mitugo teyo ucio ndungi mungiciria bahongo tukagina ndona ngina njeru wako nyina njoki ndungimuona hendo jo wana mutiri ndumu we ona ngeria mundu turabara nyumba so aciari reke tuko very positive kituko to very positive nigetha mundu mothe makoro makiri sawa mundu mothe magirire ihiko cirugame micii rugame ciana cithome na thayu ciana cigie na ugi wa muciari ugi wa tio ni ukifunza tafunza na ulimwengu na ulimwengu tamfunza matodo oi ulimwengu abia kufunza oi dotoria maraba yao kunguta kumukumu maraba yao kunguta kumukumu para ukaraga muno tene twera tene kwanja taruta nini ndigwiciria he mundu ngiruga makijiji gitoje Kimani ndana mwana mwire tu para mimi sijawai ni uria maureti baba gucuthia wona he mundu we kwa hiyo no kwanyu tona ne rucio thaisi Kenya thi haria ngithura nginya kwanyu ndinaigwa mundu ang'ung'uanite bara ngendie kwaria maundu macio maria master bedroom tuli kugasithia wendo tuli gasithia kiri tumenya ni ate. Okay, thank you very much na ngwicira ndagika citu no cithirite kirite wega muno makiria tumaririkanie ino ni tabarira gwicirithia so ana okay host ithu ni tuko tu host yaku aguku host na kwira we ni we biho ni marito makotita Honorable Kimani Waema nani ukajita muthoni wa Gwandaru aka Queen B. Yes wira wake ni kururia na kurugama gangari na girl shout dikemorekia thank you very much and that's what you got na oiru we mona mumbira wa ni no je firiri direi no go firiri dari firiri dagira chini ya maji dina hale mbaya mwe ni mumbeto oguo ni no ginya ni Queen B ikiroko ukegeta hei ho rucini ukagira hei ho aria rucini tende kwa itumitio tamenda morning glory ngai nikyo ginya yakinya hwaini ni ma Jehova ngai mwathani oigana Jomwa Diaspora TV yakinya hwaini ri kuri andu amithemba mingi yakinya hwaini ri kara wogu ndigakia na ndingiahutire rietagirira kindu rianyita rigekuneka twaritaga morning nyonie jiathomete no kwa athomia physics izo guizingi ona ketongo yekiraigwa ngeruta ni kugeria yes nitocokia ngatho niguo guku ngina guku ureka karuhuho ni marake ngwire ni guku ndauma no ngai ndingiuma guku so thank you very much nitocokia ngatho cia mwanya muno makiria mwena wa YouTube tureta Jomwa Diaspora TV yes na mwena wa Facebook ona kono Jomwa Diaspora TV yes no twarire mwena ucio na nigetha mundu mothe makome igite ona ungiuka inbox yako Honorable Kimani Waema thini wa Facebook ri ndikiri sawa onani muthoni wa Gwandaru aka Queen B kwa Facebook YouTube unaweza nipata kila mahali yes ndio ithu natukaigura kahwa haria kenda tuikuruka stairs ni stairs no ndio ndiraruzikiria I'm not burning fat here todo lift ikuo uko nazui nazua ni ramstarehe yes okay thank you very much ni twareke kumagara o ginya muthenya wa Friday twako twina Mr Githuka twako twina ke ha twaririria na twaragia cararuku tukagacithia wendo tukaringa haria ho climax yes na tugatirithia tugatirithia then from then tumenye biashara cia andu then tumenya testimony ya andu aria marakiaria makakuhe mwihoko guko no kurionaga tukina update twina Jomwa memes ni kwandika ciakwa na no kimenya ciakwa ni cia guikia ndathi na oru kumurikira drumeni yes na tafadhali tondu ni njui ndunyendagira wega ni njui ndunyendagira wega no ikorwo ni ukwenda riu tukimenyane tutamenyana pale
nä harä a tå hä tanagä tiga å guo reke ngwä re ndä kä ra gabica gaku na kamimu gaku hau na gå tirä å ndå geka tumagare o nginyagia må thenya wa rå cio nä njä tagwo Kimani wa Ema na nä å kenjeta må thani wa gwendero aka the Queen Bee Queen Bee tå cemania nake thä inä wa tabarä gwä tirithia twä tirithie tå tirithe nä nginya maå ndå meigä sawa sawa next time bye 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 bye